na ngwenda kwira nyumba ino itu tuikare tunyitane na tungiona mundu ratugayania tukamugiriria tondu nyumba ino ya Mugikuyu kuma hindi ya wiyathi no gukoragwo na tukunia twaukunyanira ruri na iwira witu na wira wanyu monaga kunia mwakaugiriria katiguo gatikae guthukia urumwe wa ruri tondu urumwe witu niguo hinya witu na hindi ciothe tunyitanite uguo ta ruri twina hinya mwingi ni tukuhota kwiyariria thirikari-ini na maundu maria mangi taru bara ino yumite haha eno ya guthie ndunyu njeru guthie nginya kundu gwitagwo hithe iraturite igiritio gwako ni andu magathie magoti-ini no turaria na president turarikanira riu ni rahitukire ni gwako katiguo katiguo andu aitu ni tukurora riu ndamwira atiriri ni ndikire guku na atongoria aitu mumanyitirire na ngacokia ngatho muno ni ngavana gwitukiaria wa Badilisha kuma maundu maya moneka na komete ara TV akenjaria utuku na muthenya senator gwitwo Methu taguo MP gwitwo Kwenya twaririe nake kiroko thinacara ndakora ndari toro na Kwenya ni ngenire ndugana komage ndugana komage ikara o higurite ritho ndakomaga ndahura uguo iririo rimwe oya ithe gwo tuko mukwenda na anake aitu aya Kwenya na Methu ni njugite ni tukumarera no nao mathie kahora niguo mukwenda mathie ki tondu turamerite ni tukumarera angi maranjia kuruga mbere ya ndara ni muronire no mwende uguo kweli twimwire Methu na anake aria angi ni tukumurera ni tukumuteithia na Kwenya no ni tukumutwarithia kahora nditiguo tukumutwarithia kahora kahinda gakinya tumwirira muguikara no aigua Kwenya ithe ndwakeigua ndeto koguo tuge atiriri ithuĩ nĩ twĩharĩirie kũruta wĩra no no korwo kũrarĩ maũndũ mararĩ maritũ mũno nĩ mathirĩ marĩa twakorire na kũrarĩ kũritũ mũno no president nĩ erutanĩirie ngĩmũteithĩrĩria na mathirĩ macio tũthiĩte tũrĩhĩte rĩu nĩ kwega rĩu maũndũ nĩ maranjia kũhingũka koguo nĩ twanjia kuona gaceneni na nĩ gũkwagĩra na koguo mũtigakorwo na wasiwasi na mũno mũno gũkũ Nyandarua gũtirĩ ũndũ wanyu ũrĩhĩtana tũgũthiĩ na mbere tũrorete maũndũ manyu tũthondekete kahora na nĩgetha harĩa tuona mweke tũgoka tũkaranĩria na inyuĩ tũkamũteithĩrĩria nĩ twaiguithania andũ aitũ nĩ twaiguithania andũ a Nyandarua twĩ hamwe andũ akwa haraka twĩ hamwe andũ akwa haraka na mimi niseme watu wengine unajua hawelewi sisi watu ya Mlima Kenya sisi ni kitu kimoja na sisi hatuna misingi ya kikaunti watu ya Nyandarua sijui Murang'a sijui Nyeri sijui Kiambu hatutaki mtu kuleta hiyo maneno sisi nguvu yetu ni umoja na sisi tuko hapo na sisi tukikaa namna hiyo mambo yetu iko sawa na sisi zote katika hii mlima tumeungana nyuma ya rais wetu President William Ruto na tunataka tukae hapo tumsukume miaka yake tukipanga mambo yetu pole si ndio ni murai mwanaichi thie kahora ni mwachira ha Methu no wona mwanake uyu mwanake uyu ndi mwendete ngetiguo atia arute bucuri no tukumarera kahora koguo Methu Kwenya mumenye inyuĩ anake marathimagwo nĩ athu anake matingĩrathima rĩu amwanyu mũrahanyũka mũrenda kwĩrathima na gũtingĩhotekeka mũkũrathimwo nĩ athuri kahora no nĩ ciana citũ rĩmwe no kwaga kũmenya ikaga kũmenya ihenya inene nĩ ngetũ
na ikaga kumenya ati wahona hubire ki ubirenda tondu niguo kwagiriire niguo tuikaraga nyumba ino itu ya Mugikuyu. Koguo nie ni ndakena muno na ndoka kumwira twi hamwe na county commissioner, mutapanga hii chakula. Tuko na chakula ya kutosha, si ndio? Muhakikishe si malori yote ni yetu, muhakikishe hii watu yote wangu wote wameshiba mchele nini, kwa kila boma katika area hii yote kuwe na chakula ya kutosha. Kati kwa doito mukirire we gite giakwa kati nyu mwaheire Bwana Sahil, wewe mjumbe wa Kisii, hapa ndio Nyandarua, pahali ya viazi. Umesikia Nyandarua? Hii ni watu ya viazi, na ni watu naona wamenyamaza namna hii, ni watu werevu sana. Mathomaga mebaha mathomaga meke hii watu ya Nyandarua, hii watu ya mlima hawa ni andu machurirwo maithone bakatene gwethora yu atu kimera mundu wothe ungeciria no abangire nyumba ino itu amenye mukungi akorire u mamenyage uguo na wainaga ndekaga atia tumaheaga uhoro kahora nikio ndirenda anake aya akwa ndimarere kahora, ndimatwarithie kahora ongemonagia makinya mitugo ya Mugikuyu uria thiaga, uria utongoria uthiaga, uria uhoro wa riko uthiaga nimukwenda tumahe uhoro kahora, kamaheaga kirira kahora o tukimakuragia o tukimareraga, na Ngai ni akumateithia ni magutuika andu ega na no marigia na mweke wa kuruta wira uria wagirire. Koguo ni ndikwenda gukiria hau, wenda kuhe gavana amugeithie. Nimukwenda amugeithie patia gavana hapo kiaria badilishe asaidia salimia hawa. Haya, asante sana Your Excellency, adwa haraka muriega nemukenete undu uyu urekikire ira na mathaa matathirite 24. His Excellency eguku agitwitika abu ndagithie cio tiguo tongoria githiti twa mathurire tajoera guoko guo akowe mukenu. Your Excellency turi akenu muno riria ndakuhuriire thimu nindiramenyaga wina wira maingi muno tondu riu niwe ugitigitwo guku na nindakena muno kwa niaba ya andu Nyandarua twacokia ngatho ni undu wa gutwitika kwa ihinda ikuhi. Hindi iria mutumia uria wa mau mutumia wa Kimathi ahurukire noguo nderire His Excellency na kibanga tukigia na state funeral haria tondu His Excellency maundu ma Nyandarua ndendaga itheru namo niguo andu aitu nitwakena muno na nitwacokia ngatho na nindenda gukwacua twina commissioner nitugutigirira uguo wa ruta orders rucio irio icibangwo nigetha andu aya othe tondu ona aria nyumba itanahurwo pepe ciao ni ikomirio thara wakomio kungi ng'ombe irakua na nitwakena muno nginya waru na mboga. Your Excellency, tauni ino no nyende guguthaitha tungigia na andu aria a physical planning moke matuteithie gwika physical planning itura riri na tugie na thoko njega guku itura riri tondu andu aya ni aruti a wira na ni makuragia indo nyingi muno. Your Excellency, tucoke tukwire andu aria makire bara ino Keneha korwo no moke gwika arabati mekagira cia 600 handu ha gwikira 900 na magacoka magekira single handu ha double uguo mai maya mbura ya neneha muno nduka ici ciothe Your Excellency iraigira mai andu makaga kwa kwenderia na indo igathuka. Uguo nikio turahoya planning ya itura riri na uguo twakuonia ati ngwa kana heni ni ciendete guku muno tungiteithiririo uhoro wa gwikira arresters ati nigetha nyamu icio cioka igatiga kuingira micii ya andu ikanyitwo ni arresters ikaingirio na guku tiri-ini. Your Excellency, ndirerirwo ngwire tondu ni uthiaga kundu kungi ugeka wega guku itura riri ria Nyakio na Njabini
cukuru goko Nyakio gutire cukuru one emwe bathi oguo ni ndirori kurio ngwire ungitikira tubange muthenya umwe Your Excellency he cukuru ha etagwo Ragia ikaga wega muno kono tumirore gie bathi nigetha ona andu ariria mararuta wira wao makona wira wa kuruta otherwise ndikwenda nani kwaria muno no ne ngwenda kuga ati Your Excellency barabara ino wona twagera twathie nginya na haria tuona miti iria gwite bara iyo niyo barabara etagwo Haraka Karangatha Kinamba Road neguo iria turite aritio horo wayo miaka no ni turetikia His Excellency hau na president witu barabara ino uhoro wayo ni ukuri nigetha tugithie miaka ingi tutikanari uhoro wa barabara riku nie Your Excellency hamwe na support ira mutuheaga ni tuguthondeka ciana guku thiini no ino ni twaguthaitha na ni njiona mweshimiwe haha ni oi barabara ino ti theru ni turenda tuteithiririo nigetha itura riri hingure thengio muno Your Excellency ngirikia ni tondu project iria nene pio thiini wa Nyandarua iria ekika ya milioni 500 iria murarutire milioni 250 na ithio kantu turaruta 250 turamiaka haria Njabini tondu andu aria arimi pio thiini wa Nyandarua ni aguku Your Excellency ni twanjiriirie contract hau na ni turi mweta nigetha tuke tuhingure mawira ma ciana citu guku na tuhingure njira ya value addition andu aitu matige gucoka kugia na thina nginyaria hau asante sana.